Kwa ihinda rĩa mĩaka 11, Professor Michael Wainaina atũrĩte kĩrathi University-inĩ ya Kenyatta. Mwaka wa 2013 nĩrĩo aigire coka thĩ na akĩambĩrĩria kũgucĩrĩrio nĩ ũteti. Ũhoro wakwa wa kũingĩra thĩinĩ wa politics ũkonainie na ũhoro wa gũcarĩria mĩaramano mbeũ njĩthĩ ĩmenye ũndũ ũngĩ gũkĩra ũrĩa ũrĩ ho rĩu. No ũteti kaimana aingĩra mwaka ũyũ na mũgarũ na arĩa angĩ mambaga kuoya iturwa cia thĩ, we arakinyĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Ndaingĩrire ndĩ independent tondũ niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ memba wa kĩama o gĩothe kĩa ũteti thĩinĩ wa bũrũri. Gaka nĩ kahinda ka honest men na atumia arĩa makĩte thĩinĩ wa makĩte bũrũri ũyũ manyitanĩre nĩ ũndũ wa gwaka mbeũ njĩthĩ. Arereirwo Kiambu ona gũtuĩka aciarĩirwo Murang'a mwaka wa 1972 na athomeire warimu. Ngĩthomithia university gwa kahinda ka mĩaka 11 kuma 2002, ngĩtuĩka professor 2012, arabu ngĩretire kuma university mwaka wa 2013. Wainaina nĩ ũmwe wa anana arĩa marenda gĩturwa kĩa ũpresident. Kambĩini ciake areka atĩa tondũ ndakoretwo agĩthiũrũrũka ta arĩa erĩ mekĩrĩire mũno nĩo President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Atĩ andũ aya matũire thĩinĩ wa siasa mĩaka ĩno mĩingĩ mũno nĩ matuire siasa ũndũ wa goro mũno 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 gwĩka. Koguo ũrĩa tũreka rĩ, number one nĩ kũ raise mbeca tondũ rĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe, hatirĩ mũndũ ũsupportaga kana gũtirĩ kũndũ atĩ hetwo mbeca nĩgetha thiĩ ngeke nĩgetha thiĩ ngeke siasa. Arauga nĩ akenete nĩ famĩlĩ na arata arĩa mamũnyitĩte mbaru na kũmũteithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ aracarania na njĩra ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Yeah, my father is very peaceful. He is caring and he wants to invest for the youth of Kenyans to make Kenya to give Kenya a better future. My son ndamwĩra nĩ ndĩrarun president nĩ gũtheka athekire na agĩtheka mũno akĩnjĩra nĩ itherũ ndĩ narĩo. No since then, na tondũ my wife nĩoĩ commitment yakwa harĩ mbeũ njĩthĩ, koguo ndwarĩ ũndũ mwerũ. Ũndũ wa kuga nĩ ngũkĩrun president no gũkorwo wakĩrĩ ũndũ mwerũ kũrun president, no kũrun president nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, ũcio ndwarĩ ũndũ mwerũ mwerũ harĩ we. Angĩkoya wathani, Professor Wainaina ũrĩa ũrarũgama na mũnini wake Miriam Mutua ta ũrĩa ateterithirie hĩndĩ ya ndereti ya arũĩrĩri a gĩturwa kĩa ũpresident, andũ ethĩ nĩmakagunĩka mũno. We need a new vision and we need a new direction. And this new vision and new direction is going to come from a new generation. Nĩguo kũrũa na ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, Wainaina nĩaratarĩria mĩtaratara ĩrĩa akoya kũrũa na ungumania ahotana. Ũhoro wa ungumania bũrũri ũyũ nĩ kweheria aici, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wainaina nĩorĩtie mũingĩ kũiga thayũ na gũkorwo na ũũgĩ rĩrĩa maracagũra atongoria arĩa mareyendera. Andũ arĩa ũrekĩra thirikari-inĩ nĩo mekũ make decisions iria cikũ determine mũtũrĩre waku ũmũthĩ, rũciũ na mũtũrĩre wa ciana ciaku. Koguo rĩ, wĩikie kura kwĩ andũ arĩa mena cera cia gũteithia mũtũrĩre waku na cia gũteithia mũtũrĩre wa famĩlĩ yaku na wa gũteithia mũtũrĩre wa njiarwa ciaku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.